254 254 o santa sana atutinde ka wega muno ne ndetu okana mundu gwitwo ri ai muthuri anga ora kongwagira miaka igana ai riko yo ndede kana mundu gwitwo George yes rigu e muthuri ora kongwagira miaka igana na unikure mwana wa Naikuru no yesu gwa daiga agweta ndigwa sisi gwa siafata muno segu guthikiririo ni nginya vire kwanyira vire Thegio ya ukuru wake kuria rakiige miaka igana rimwe guka Joshua Ndirango wa Ithaka akioneka e mundu wina ugima mwega wa mwiri mugaru na akuru aria mari miaka ine yake kuria rakungwire guciara gwake kanithaini na kuona akoreto agitungata muno mbere ni gwitikia ngai urio e muoyo na kuihinga umaramari hau ni hona hau hau Adrana odira kotina ko. Ti pata ko dira ko bere. Ni hau. Ni yedo ginye mbi akaigana. Wi higo maramari. Na wet na wetekia ngai. No igwa biro anyina bi. Adereri. Era mutuma odutwe ga muno by the way. Arauga. Na uiki. Wi higo isi. Na mwa koromo andikitwo handu. Ndukende ngamau. Umurege maguru ati nigetho ikarire gitige yake acha ciana hamwe na aigua kindu kia mbere nigetho kinye miaka igana kuria na muthuri ucio retho ngari rangu wihoke ngai wambere ni kwihoka ngai wihinge umaramari wihinge umaramari utigane na uici utigane na uici na uthie kurenga aria ngi maguru koguo angikorwo ni urenda gukinye miaka ngi igana rimwe 100 years yes it's not a joke man we na tumaundu tungi urabatara nigetho ngi na grace ya ngai na macio ni muthuri ucio araria to ni tuikaraga uru muno ni tuikaraga uru na ikara uru by the way ni ugwikora ati miaka yaku ni ngai ni aroka nake akimirengete no ena tumaundu umaramari ni kiri ugurio mundu agikuria ga umaramari ti gwika maundu maria mothe tugaga ti mo mara ma mutaratara ti mo maria magireje kimaramari maundu magwiririe terrorism itoi otoi toi okora Gaini ya kura yaka miaka yaku Yes Ika muthuru uche na haurira igana 100 years Na kura hatu yaka baithe kuligana na reporter vituli Ukimuri ingitha niya nare meno ukuru wa miaka yo Teo li Uwende ya thiete weka Yes Ena ni anaoneka ati areo na hinya wa mwiri. Ona nguvu? Yes. Eni. Ena hinya wa mwiri. Mundu iruka metie na kehanda wega. Yes. Na ni mundu urite wega. Tondu wa mbere kindu no ithino uri ukora ngoyo munene ni kurenga na maguru. Ukuona igwa. Ati tondu kamau ati hau uri ndo murenga maguru nigetha wikire gitige yake. Niguo. Nigetha okone ni munene wa kanona kawira karia arutaga. Umaramari ri. Umaramari ni taga story kehoka heyanagwo. Kega muno. Kangenagia. Ka muthamaki umwe. No anyita muthamaki umwe waikithie muthumia ari muthaka muno muno igukirikana na hindi imwe ri ni athire mbara kana ni athiaga mbara akira ndungata yake atiriri kuria ari kiria ndeka ri niĩ ni ndatiga ndaiga muthumia wakwa kundu kuriku na surprise yake ciothe na indo ciake ciothe wanyita na tondu ndikwa ndathiĩ handu ri nyita cabi ĩrĩkũ ĩno nyita cabi ĩno nĩgetha ndukanareke kana ndakanaume wanyita koguo we niwe wĩna cabi ĩrĩa wĩna cabi na ndukanahingũre kũndũ kũrĩkũ kũndũ kũu ndukanahingũre kũndũ kũu ahũragwo na ũguo rĩ onire kamũndũ gokĩte kahurĩtie rũkũngũ ũcio nĩguo maramari kahurĩtie rũkũngũ ona rũkũngũ rũkĩte rũmumĩte thutha akarigwo ũcio nũ ũkĩte arũgama rĩrĩa arũgamire rĩ akĩmũria nĩkĩ kamũndũ kau gakĩmwĩra atĩrĩrĩ ĩno cabi wanengera ndĩrahingũra mũrango ũcio ũcio nĩwaĩtia Wanegera ĩrĩa ĩtarĩ ho ũcio nĩguo na ũtigĩrĩre cabi gake ndũkanahingũre ndũngĩkinya mĩaka igana ndũkanahingũre mũrango ũgathire gakwenda rĩu na kona yes kana mũtumia ũngĩ mũthuri nake rĩ akanyita ngi nanyita akamĩkurĩkĩra namba kũri igĩrĩ nanyita akaa mũtumia ici ũthiĩ ũige wega hau hena kanyamũ gakwa ndaiga hau ũguo ngunĩkĩthĩra ndũgekethĩa ndũgakunũre anyita na mũtumia nake rĩ agĩthiĩ akĩiga no nĩ ũndũ wa maramari-rĩ
kagena kumenya kito gake na iruo ri gake muthuri igita niki na gake anjeria digakunure ri digakunure niki niki I no anyita agikunura I ngie kiuboga yes age muthuri akeingira I nduke nginya mbi akaigana sele wala bali nduke nginya mbi akaigana okoro ucio niguo rero umaramari kwaga weka maudu na mutaratara no ria wiriruo kwaga kombe wanyita na kurega ria ngimaguru muthuru cia raiga ni atha maudu athira umaramari kwa kindu kembere ni kwenda ngai ucio nduka wigeja niguo in fact you no get a ngai ri I wenda ngai mama ngimothe wangimahura marufuku yes ndu maramari wendete ngai na gwika kuringana na wendu wa ngai maramari ni wora no naguo ngimaramara uici ni wora no naguo yeni ni kurega na maguru ni wora no nakuo uhoro wa guthi utuku yes Kutura odugo kaka otuko. Wede zeka. Otuko no ako inokuo. Otura ga uba ini. Otura ga uba ini. Ano ko mara mara. Tiko ika niya. Aza. Kana ko ika. No we wadwe gire mudu wa transfer. Yes. Na do tari na airport. Toruza era airport. Na diko iko igete. Aza. Diko higa. Aza. Usio niguo maramari. Yes. Tulia. Tulia. Wa tulia. Mundu maguni meguikara wega. Ni gukinya miaka igana ohorere twina inya. Umaramari ni riri. Ni tarukete ore mundu anyitaga bia. Ndugikinya miaka igana wanyita mbesa. Ugwikagiria mundu. Tuya ugwikagiria vire. Itondu he kundu akwenda kwa muteithie. Wanyita. Igathi gwika iritu kangi. Bado yenda kwa vire. Na we okahorera ro gwendu na mundu maingi. Wewe kazi ni umutume? Ni umutume ile. Oka uke wadu mira kake kaka kuhurira. Iye. Kaka kwa asanti sana, thank you. Nimeona. Nimeshukuru nimeona. Aki menikumbuka. Iye. No wajitha. Yes. Oka mwetu ya kutuba kira ambia isio. Iwa anoki maramari. Kaka kwa ilatiriri. Kaka kwa ilatiriri. Iye. Sawa tu basi. Iye. No wajitha. Iye. Ntarudisha. Iye. Iye lakini. Nikuwa la frita. Atifuliza Agora leta agiri Hebeza isio Uzi yoni umaramari Udo maka agiri nya Agora neko uchokeria Ino la asokia siye sigana Siye giri za tu Siye za tu Na wenu wame hemo doko utumagiro Ginona kena umana fata uriogo utumago utuma ile inya Atirele Uzi yoni umaramari todole ule We wagea vena wona abia Yes Naduma lati we Naduma doko ene siku igira isio Nagize ziguo Liwe na weli Todo mudo ngina keba dumwa kelo story na keli. Lo que mo la eto masio de. No muera to masio de. Ho que muera ni sao. Que so que yo ida tu. Eto no resi ida tu no resi acá no y so que yo la sí. Ah, yo quería ida tu. Ucio ni umara ma lo que ginya mi aka igana. Asa. Ucio ni ukora. Yes. We ro tiene na uisi. No anyita na kure ngare ngiki. Maguru. E kure ngare ngi maguru. Yes. Sarwa do ido ni oru. Takuria do ido ni oru. Waje ekiru kimari ya kima na kuthini dime ya eko kehana atea. Evi utakurire. Fili ya kila aga aka iwa hadu ya nadiru jaga muno. Nota lebia. Asa. Sia diru yo. Nota aki kure wedo ate ideke. Nani alama ya weno one. No ipere genye one. Weno ipere genye one. Pese Ake kuira asa duki ginya mbi akaigana asa anu ego muthuri ucio ari ona hinya no ehandite yes no ega to beto tigana na ke no maramari no maramari na wende ngai yes yana cia kana joire ga azire ire kanitha ini akaiga te ithe ni eroda na ke mutumi ucio na ke ego na ke ni eroda tondu by the way ake koro muthuri ucio hihi akiga ni ene miaka 22 ri agiciara mwana wake wa mbere na miaka 23 ri Nalugu na miaka igana ri? Yes. Mwari na miaka igana? 77. Ucio ni eroda automatic. Ucio ni eroda automatic ri. 77. 77 ri eroda.
ndogeona ii na mwagora wo muri aki watarikira thimu na ciana ciake ona ciana ciana ciake akire nyima indi ii na kyo gake hikanio na ke hikanio na 25 ri mwana wake wa bena kira kina 55 euri igwendaga nigwendaga karuri na ngiome maiguo horo cio umakinyire wega Mekunya matu. Medre gai. Medre gai. Matikana na omara mari. Ona wizi. Akure ngari ange maguru. Ona memia gib na nigwenda igwo rocio. Nigetha ciana cia ciana cia ngiri. Eh. Igeka atia. Igamukenerere na miaka igana rimwe. Igamukenerere na miaka igana rimwe. Ati nginya bathiri no gakorwo akikirwo na miaka igana rimwe. Na jo eri mucembe. Yes. Ati yo mara mari. Nigetha nginya miaka igana. Eh. Na mama zigeni yes asio rwe candidates sia kokinya miaka igana magetiga magetiga umarambari irogwa gerere no aginyia yes irogwa gerere ri migendere yake ri migendere yake ni kuriganeire no ti mundu o gire na wira wake no agwikira thufu mai wa nguku ucio ni umarambari Aiki ya meka igana. Nekule go. Wekini ya fefte. Ula halatawe na igana. Nanoiko mtu nisarero. Ena hinya mwa wa mwiri. Ena hinya wa mwiri. Mugaru no ule ya adwari kare. Kama kura kumana. Niko nipota la igana. Uyo ne adite. No ya adite na hinya wa mwiri. No kukinya igana tu. Yes. Niko kinya na mugaru. Owa ole adwari kare makoragwo mahana magikinya miakeo maginya miakeo ii anoko ni mudu raria wega yes naroko na ciugo asare ya ciugo ii e sawa none atuhe advice yake kiroka iguru ii oko ni kwenda kuhura miakeo ni igana no koro ndura ngienda ri tondu nyiki mama to koro ndura ngienda ri wadu mara mara mera mwagi jaru yes oko mudira kenda ukinya miaka yo igana ri na mukinya mwina hinya ri mudu akinye na hinya yes uko ati we ni wikurikanire ti nduhana ndo a miaka yo ri makinyaga mahana mena ngai mara mara yes twika muisi reka reka kimaguru reka reka kimaguru piyo daguma tu eza rili Mudhurizo ni watu na jigo isi ya bata na jigo isi ya hinya Ukinya miaka igana wena hinya Yes Atina nila wata kuhikira ilio kanua Nadule kita hindi Kita kita kuhuru siya Miaka igana alemo siya tomo dhuri Miaka igana Tita hariare Mbosa manitena wama isisto mbo dhuri Ukamo gara nare kia wama isisto ongeni Gere kumagi hariare Wama isisto ni hathiete na 72 Hathiete Kakwezi ya ni hathiyo ya Mako kumara mara ni atigite kurega ndo maguru ni atigite ni arathio era maita meli uko 50 waginya 50 ora 50 ukaperia 50 yake yake ukabia 50 yake yake ukathie ginya 50 ukaginya 50 yake ri muthia na ni uko na ni uko tani unona tani waka fara ginyire miaka 50 na ri unona abithie koina ma ya thie tarathua Rere dorako goire badire yake ameka mirogweta. Eh, na gwetia mukwajo. Atere ku mudwa na ido ya sia badide, ndo kamenya ni mukwajo. Na Eh. Geome era deity. Yes. Nere meto ni kwaja deru. Eh. Na deity as. Yes. Eh. Mono ni akira wende ngai. Eh. Kiri kiru kya bere. Yes. Menao makubarama. Menao maramari. Iii. Uhoro wa kuturago uu. Ati wetagiri la kutuke. Iii. Nigeedho wabia kuthi. Tauka. Leta wote nya mbuka. Tauu. Nige uweka amuthenya. Nige uweka amuthenya. Nora yuka kuyuka hua. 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 Nabo kinya hakeno. Iii. Nige wadhi uweka keno tuku. Vainye si otuku. Vainye si otuku. Iii. Nabo kinya hakeno. Iii. Tukireza niki. Yes. Ukaiwa niki mbudu wako hulea kwa. Iyo nadi haa konfi. Iii. Umile kenori. Umile kenori. Ama ukiradhi mbasa rodi. Na niki ukwekaka. Iii. Yes. Iii. Tika umara mari. Iii. Notia uisi. Yes. No tia kurega andu maguru nigetha woido ciao kana ite ciao tiga woiru yes todo iru kwaja niguo rari andu woiru thama by the way ginya nyongo egaita woiru okagwa mudu ya beria kuga ti turonda twaka twanda ni twokira adamu wepo adamu wepo yes wokwama
jamu mudo akal moginya ne kuruta ciugo akal moginya ne kwaria adamwepo adamwepo kwamete eh ndira badara ndira ikuruka tondu uri umereirie mata yes kira mudo zio gena kio gikindi kira oiguire gikindi ukira ya goita waudia mudo awo guthio ayo eta ko yo atakana na no amudia thigara tamule kawe murwali ne pressa eh Braja. Yes. Peke yake digero kiki. Eh. Leo maudu masio dogiginya miaka igana. Asa. Mhm. Kenagirira maudu by the way. Eh. Just be happy. Yes. Kenagirira maudu. Eh. No ubeo tige maudu masio fishe fishe. Eh. Todo mara mari ni maudu fishe. Yes. Na kuko kwesini ya maji wekaga. Eh. Eh. Kwalia ndeto cie ni thaina maguru. Eh. Eh. Yes. Kumenado. Eh. Ouwe na ti hue na rio. Eh. Atere yake nyati ko gine go rote ni ugothira. Ano kumenado, kwa mori yake. Yes. Kusabagia. Kusabia tu. O kusabia tu. Ati todo le, ati todo, ati mganiane radio doni. No radio, namura ataku waka muhe girisi ya kuigiri kana idhatu. Ile ike heanago. Yes. No asoka wala adiko. Mwa asoka huwa indi ukera mutumia akunade umako udeini. Na itinadu tuwa isi. Na pesa idia. Sia tu maeta modu jati jo na sia neano uta da giri gere ah yo mara mari modu magu magire yes tiga tiga oisi tiga kurega ari agimaguru na wende ngai miaka igana ukinya umi no kumihure we na hinya yes utari huri tia inde umihure by the way na ngai aga kuhuruki ukirite na gutire handu gukera gwatiriri ati miaka yo ongereiro ni ta kuheri ni aga kuherire ka tondu kure andu makinya hau ugakora ningi tikurwara no inde uri aikara ikinya miaka yo ni riwa ande andu makaugaga ciana cia gwikaga titurero ragira tv nake aikarite hau ugwa arauga ndimwe tumai twakunywa Gidi kumu tahiri ya tumaere Gisoka kukari Gimu itirake Gini maine da kura hera dana alia Drambo kwa hiri ya kenokora Gini resi ya nuku nukoka Nukoka Uwe ni mwe olati kena gana mwe Uwe kiku kuhuloka kwela Yes Uwe kuhuloka kwela No zito uwe kia tura hura kwa na huma weko wene Uwe meto ya tivitari Aina miaka 70 Kaginya miaka igana Asa Atura kenge nge Yes Todo idha inere nge Nikuwa maudu meokoro masasete Oke tuwela Hii ni nini Ulaikuwa kenge